Reuri. Tuanalia munohoro wegi modern architecture and architecture back then. Actually Tene ona gutiri mundu wekagira nyumba mathafu. Kwi mafudi maria mera gwatiriri. Mundu uri aruta nyumba thi guku. Ne muriithi. To nyumba tena cienjagirwo thi ndingi. Yes. Oicoka uyu kari andu maraigua maraka cia mahiga. Yes. Cia mahiga na cio ri. Ciciari maundu maingi. Acio na thutha thitima cioka ri. People had to redo their houses kwenja thingo tondu gutiekira provision. You see, people had lost hope. Yes. Ya gukarona thitima icagire. Absolutely. No na matiare vision ati ariri. Ati no fatare kioro kia nyumba. Nyumba ne akagwo biu na ndire kioro. Na ni a bedroom inya. Na ndire kioro thiini. Wega. Yes. Kioro ne hali ogu hakuhingana gacuka mucumari. Ninja. Na maita maingi no mauma nyumba ri. Babate kidogo. Yes. Na ikarorio haha rugiri-ini. Yes. Ya toro harai kidogo na nyumba. Na ni gathondekagirwo kamurango ka mugendi. Ni undu wa mundu rahituka ogiuga. Na ndeithike na kioro. No, people would welcome people to their homes back then. Tito muthi. Kena hau. Thioguo thiete. Aguo thiete. Eno ne kundia. Ndire oru ene meho. Tadare architecture yari that simple. Fatana nyumba Dekaure. Yes. Na nyumba cia mabati kwanja cia mahiga ire cia kagona ikahurwo kire. Yes, sagine cia dagia guoya. Nyumba mahiga mambu cicoke hurwo ki. Icoke gitu na ifatire gucoka ri hakura rangi. Kwirire atagirwo ri gace. Ri gaca niguo ri hunaga rangi. Kaigua kore kwe mabati mambururu ri. Muno cia kagorende. Yes. Na visio body. Kwaja fisha board. Wala kana fisha board. Kwa miuda buru. Yes. Na dwe nyumba ya ihigari. Ni ata bro muno tondu nao ni makaita nginene. Na mena surface area nene ya correct mai. Then their roof is uniform. They got a mai. Dwe getane ni cia gasrope ya gireire. Nyumba cia kwa tondu ya gitirwo na maitho. No nyumba cia tereitio ya gwoka biru. Kitu gani? Nero gari mundu arugama woguo na ndingi. Arugama woguo karora. Aya kindirai. Anyitete. Kindirai. Akabana wakindira muno. Ta guthautha mwena uyu. Akamera na ritho. Iyo ikabiru. Uyu kare mafudi mama igatene gicagire matiare wira monete wira kwari thukuru cibitari institutions kana kanitha na kanitha ndiake andu othe thukuru taguo no thukuru cio ciagire connection radio otiari ni GCDF ni mbeca cia PTA. Yes, harambe mbeca cia PTA cia narehe wari mwari muno tondu gutiri cukuru aciari mataguga mbeca icio ni iria miako nayo ni kururagia wega gwaka cukuru mugi gaka atikira buroko ina irathi ithatu ri ni ameragirwo nginya ni mefariti ne karuta kiro mwarekagia 80. Yes, mwako watari warika mwaro wako udirice-ini o muigwe mwikundu kwa kanitha nayo ni akagirwo thoko proper. Kanitha ni ekagirwo thoko irorete cia miaka 5 ona makiria. Yes, ingigakinyanira kwanja riu yakinya rinto yetia kindu gitagwo suma. Ona rimwe ni arikaga mabati dirisa no cio ikamba kwirorerwo miaka 4. Ni tukwamba kuhumukia andu Tiande tutingiurĩrĩra. Rĩu nĩ tukwamba kũrũgamia thoko.
Sisi ni auga andu mabe mahumukio. Yes. Tondu ya kaithabu ni rona there's a good number yorire kanitha ni mwako. Oh, exactly. Makoru andu mabe matwaro pole pole. Mabe mahumuke. Tona cio harambiri umenye wetagio thukuru no getio kanitha. Na no riu ni gwokire NGCDF. At least CDF ndi ahumuririe aciari mathukuru gituhumura na ma dispensary na ki. Yes. Kwanja riu guku kwi harambia andu maimbagira. Mangeiguire kiuga ati ni gwatangathwo. Ni muramenyithia ni komanda wa borithi kwina harambia gwakira thigari post andu matiathia. Iru ya fosaga cibo wa itura. Yes. Arogote besha almost by force. By fire by force. That is why they had a book. Kwanza jasa kitabu ya harambia post. Post. Ode ibagirwo biu. Ate ugete ni ndarutira borithi ngiri karuheni utiari. Ona kuri andu batari very progressive. Yes. Maugaga batirenda borithi te barenda kureherwo borithi hakuhi nigetha manyitagwo kaingi. Mauga hatiriri ni uru muno twakire andu aya cero cia gutuikia. Tumakire macoke matunyitage. Ni mamba kwa makamena mundu ya andu ni timundi. Bothiti ni ciaibagirwo. Bothiti. Onacio cioka kuhonokio no CDF. Cioka kuhonokio ni CDF tondu gutire mundu weruta tiga mundu wena kindu gia kurora. Itonga cia itura. Itonga ni ciagira borithi nyakianga. Yes. Akaria nginya na commission. Akayo borithi aya. Atano. Akero ungiona handu marerutagira wira ri. Yes. Nake ni agagitio itura. Nake akauga ni akwenyura nuthu. Yes. Gwakwo bothiti. Yes. Kanuthu eka kega. Gwakwo police post. Iwe andu mauga wona gicungi ni ararehire borithi. Ni ararehire cia wangu itunyarirage. Ai tunyarire anake guku. Ocie mwana koronu njatha emwe. Urareheirwo. Iregira dio nginya gukabe aruta wira na mukoro ni agiko giko kiria gekirwo ni gukabe oria gukabe rehia nyakeru guku maithi gwacibo karuri. Mena muthuri wetagwo horo. Bothiti ni ciaibagirwo. Etagwo horo ucio uria atuire kuria Fort Hall. Oh, Francis Hall. Yes. Uria wakire Fort Hall. Yes. Gukabe ni wareire Francis Hall guku. Murangeta Furanjethi wa Nyahoro. Nuona mundu wari ni aturehera cia wangu. Tunyarirwo obio. Tutule tuikagio theini. Gutiire turona yokunywira njiri haria nduka-ini. Uramudia mokete gukunungira kana ni bangi. Yaraitiria muno kurehe andu maratuitithia kiraiku. Magithura ta ndengu. Kariwa batoni ahagiraga muratinari. Ucio ndari humukaga thero. Turona menyiranitie na ruwi-ini. Victimu cia mbere ciarĩ arugia mũratina. Arugia mũratina. Illegal loggers. Na andu a mbara. Tene mbara citũ tũraciaragĩrĩria mũhĩrĩga. Rĩu andũ maroyana na nĩ gũthima na ngima magatwarwo Kang'ũri. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo gĩtendetwo kĩahingagwo nĩ igoti. Igoti ona rĩ andũ matiarĩendete. Tene mũrakĩrwo court of law matiendaga. Twarerwo icirĩro nja. Ũrĩhuragio haha ũtwarĩtwo igoti-inĩ. Na ndĩraigua njanju ũrĩa ũratũmanwo gũkũ rĩ
aina magaia macicio ya guikia kang'urio you ate ya ndoga tungionie jaje ina mia macicio Pero rarugamira king'ong'o wewe kuohwo mo Wanoka. Kreature bati achira. Dunatua. Kudatu ekire gotwelua. Ne mweri 14 December. No ryanjangi ala inamirie macicio. No twende muhairie ngoro cianyu kuhotha mwana ucio. Let me tell you. Nema tugicoka na aria thutha you see heke ndugeta goriri no there are different levels of administration yes ni kuri administration ya thirikari yes and of course there was the historical provision administration that was very powerful nerio kuo nginya umuthi but then it was very powerful back then nikuo nayo naguo wathani uria wakire kuo hindi iyo wendaga guikare oguo he andu anana acio riu Thukuru le wale watongoragia hindi iyo ri ara ukawira wake wa mbere wale kurira acia acia nana is aheo uria gutarie matura boy yes niwe kile ya thirikari yoke administration ya institution private companies na lego kile administration ya etago riri formal basic administration muno ya Thukuru na neto akimehuthagira na ithio tugithoma is still there na muno yagetago the prefect body yes the prefect body was also very powerful tugithoma iyo riu ni yari ta provincial administration ya shukuru iyo niyo yari riu headmaster tondu ndio meto headmaster icio nicio ciari riu jaguti ciake cia ground niyo ma driver agenda and sometimes na ko implement policies and sometimes they would be given powers to enforce no we get with all legislate yes acio maheo powers ya ku enforce yes the prefects prefects now utiagethuragwo every Tom Dick and Harry yes gwakiria guthurwo kura na tikoinge tikoinge democracy yori erogo muno ndiari kwa aige mare ya kuorotwo are hand picked by the administration na nikio wakoraga especially riu ciana cia rimuri citiaganagwo muno na tuturu Otige tweka thoguo he mwarimu kou na we ituro iragayanwo mwage gwitemera kindu yes no mwage gwitemera a key department ndio ndo wakindu gitagwo the ego boost indo itingigaya no mwiroreire bana na wina handu you have a hand you can hoodwink here and there ajo makiria kuoroto for elective na cia kina the fair share of corruption yes tona remo ni ogehirwo kura uige igotire ikarure ni ikara rio ni andu marakoludire gwikira mukora gituro-ini influence kabal sikenyitana no kabal ni cianyitanaga cikagwa no mwaka twikire umwe witu ha ene to kuringana na institution na your level of discipline na exposure kabal ni cianyitanaga igatumira nginya beca bari they would solicit for funds kugura influence na kura maige umwe wao mukora haria nigetha mirango yao yokora ndigakiatia ndikahingo administration ni araga oguo uhoro ucio gatwaro kuria Supreme Court waikarirwo thi ukaovaruruo na nginya what do you call this chapter that talks about
how corrupt you are. The integrity chapter. Chapter 6. Ugatuika na threshold yo ndokinyeire, you will not run again. Ndokinyeire kero cia chapter 6. Yes. You are disqualified. Ugekererwo migiko. Tore riu so nkumeheririo mena waitu. I'm not saying they were cabals, but you see, when your integrity is in question, you can never run again. Where mujuhure? Where you know about where you? List they are eligible. Yes. Waki ado dhura kunesi ya madhura. No, the system cannot fathom. Yes. We popular ground. Yes. No system. Nikuwa keri wagi na ometa goriri. The shadows. Yes. Do na taru hede ya siasa ri. Nikuwa wagi do shadow cabinet. Tari ya baba chuma wood ya lego. Ata gathie na kiuga. Alias and Joe. CS Ministry of Lands. Mudavadia kioge tu wakiona county promising. Utihana kuonia. Ai roke yetu in absentia. Yes. Na kiroga. Joa. Mimi mwaka ujao nakuwa na masuti tu. Kivaa masuti mimi waziri wa mashamba. No, you met a shadow. Shadow name. Ogiatoki and you know there are no power vacuums. Ogiatoki get some issue with either the captain or the school the class prefect. Nikwaro tagwa modu in acting capacity. Prefect AG. As you know, no Mario Ru. Okira aria mekiritwo ni thuraku utongoria ini. Acio Mario Ru. Tondu matiataga ihinda inene ri. Yes. Haha nini onera mweke. They would turn everything upside down to prove a point. Dirakura ni agia record ya noise maker. Nuru mahana oria. Eta wate moja sio wana irwo Nairobi. NMS. Buddy. Yes. Chumia icho igiri. Nikuhinyia wega. And he would create, or she would create permanent enemies. You see, it is your ruthless. Yes. You have to create enemies. A heavy enemy. There's no rule of law. That is why it is enforced. Yes. The outlaws will not love you. Our prefects are not be available. He has gone home. He has gone home due to school fees. Might be away for a while. Administration near Higari though. Arias here to remain authority. Especially captains. Yes. I heard the captain near the Yaga. Okay, administration in the honor. He's abusing power. Not your dark and I get looking at Ngaini. Etawa Vishi. Now, go home. Wabie msasi akuja tuongee. We know you're a very bright student and your leadership qualities are very up to date. You are very instrumental around here. We appreciate the effort that you make to put this school in the calendar and in the limelight of the zone. But again, you see the institution has to run. Sometimes when we have no money, we are even unable to feed you. Unasikia wanafunzi wanateta juu ya chakula. And I also understand intelligence reports, and you are also aware the students are also marveling Captain Havukusagu. So to take care of this marveling here, you can go maybe talk to your father. Tell them we can have a work plan. Asa amonde tu kule wapi nene. Yes. Ayone mwaigwate ri parade. We want to announce that our captain Joyfully Kadogo shall be away for a while. But because everything has to go on,
The one who shall be in acting capacity shall be Wilson Masaria. Boye kahura we. Rohero tuweka maidhoni very fast. The AG captain. Yes. Akamanya Rohero ne mwaba mwamuneana. Yes. Leo ne muoni ya system, he is your person. Akaba to how better. Maybe Wilson, you can come and say something. Okay. Good morning, school. As you have heard, I am Wilson Masadia, and my policy has always been rule of order. I am expecting maximum cooperation from each and every one of you. I do not tolerate nonsense. He's already talking stuff. Within the first 3 days, this school shall be as clean as a miller. Shut up. Proceed, Wilson. I am saying clearly here, and I am actually putting on notice the red camas. He's already talking. He thinks he owns the army. Those who knows me know that I go by the rule of law. And I am from the line of people who have administration experience. So what I'm saying, even if you marble and rough, I shall deal with you and I shall fill the shoes of the captain accordingly. Thanks you. The goon becomes a slave driver, an autocratic leader, a Marxist, a dictator. Koigioteru na administration yake na muno modo hane feo. Yamenya moko igora ini. Yes. Etagio list. Yano is make us hit the whole kete again. Aka na full scap winya. Intelligence report is yakere. Yes. Dal tagona dot. Adoginya magi of a home principal ko mahora. Ni ole maige hide. Incorruptible. No, probably in form 3. Nani ara aiga turuakau. Incabent. Yes. So he would be very thorough. Nani akrietaga enemies. Muno. Actually, captain ya chokari. Achokia matamu after the act has been invoked. Niara unadhania utaishi hapo milele. Nyeto. Captain. Unene. Kama you sat up, I can still tell the principal. Yo mora kwa turaria mathata. Yo mora turaria gikuyu. Na turia kiraginya thimo. Na dai dathiu. And the goons sometimes would face violence Thukuru ekehigo. I don't maki paga those grudges. Emwe wakoraga Thukuru uri eka gambo. Yes. Makiuga heka dai hoi. Nione ka ithomo isawa. Metukoti muno. But let us see cannot move buy in. You know, sometimes in politics you buy radicals. You buy radicals and some radicals are better on your side. Yes. Where you are the one who shall be sitting in for the captain, none other than Japhet Njoroge. Njoroge, I can't live up to the expectations of the administration. He goes to bed with the cabal. Akayana liwea acrimony, lawlessness, ruffianism, truancy. Ucio na kia chuhorago unceremoniously. Ali korago pare dire arire. Ya tha 10 ndio yo ndia kona announcement inene. We are saying
due to unavoidable circumstances, Njoroge shall not be able to continue as the sitting in captain. We are going to give this role to Anilois Macharia. Shut up! Ore turakoretwo twetia murigo kuma nja. Wewe uya tuigirie kijamigate huku na maembe. Ule ndo otunea huku udigiteta. Ozi akauga kinya haria tuingagiriria migate. Aria kinya mwana wa mauda kare kwa hihi. Miumagarire ya tene tio ya riu. Nema? Yes. Actually, Tene, the Farisi get carried. You see, there were expedition is your regi. Ego the without a new corona hari. They call it interregi. Yes. We got the regi. We call you Miro. We got the Cairo. Yes. Kanakia Muturi. Yamoturi. Kanaruru. Yes. And you know, most of that was the commuter way was walking. Yeah, how niko gutha kuguru. Yes. Ona handu wona woete ngari iyo na kuria gwaciri. Ukori uroya ngari iguthurukie gutware haria. Handu ngiringa maguru. Ndoringe. Ni mwathaire muno. Na wakorwo we kindu gina kio giathairie andu. And this new world order ni nduthi. Thiko ici nduthi ri. Yes. Piki is anywhere. People do not walk anymore. Thiko ici ni inya muno wona mundu na karothanju athiete agifuraga ngiri. Teigwe mundu athiete kilomita 7 maguru. No. Unless ni mundu oriented ku exercise. Unless it is exactly like that, intended. Yes. No, under normal circumstances, mundu aina baya plug wake wa nduthi. Macharia. Oi. Kinyeta ku. Ona dia acedi. Kandi na irigo ni ngwenda nguire. Tuthi nario. Ndiroka. Bas. Nduthi na jene cia thairia andu. Na igikihuthio at the same time ikihuthia mithiire. Yes. Ni gwakire mithiire ya extra count. Inter. Kuma ru count inu egi. Iyo nayo ri ni ya taragirwo kindu gito kurarĩrĩra. Yes. Dona cio tene faraitira kiri ati je goguo cia kuganwo. And even the weather was not as lenient. See, you are walking. Ni wathia kundu gucera. It used to happen. Ni mwathia gucera kundu. Muka gutha kwa ciumia ici igiri kiugo mbura. Wale muroko munya rukenge. Nyana mwakinya handu ru mukagayana. Mukaro aria mangihota gustahimili hash weather condition. Matu magu. Inukaga imurore mucio cio rebura yake netogo ka bura yake. Yes. So people used to consider those kind of things. Gogioke no uka kuruta gucerera andu anyu na Nairobi. Hau nao ne hage yare mathafu mangi maritarito. Ona logistically ni hage yake undu. Na maita maria maingi ugekuria ni murathi gucera kwanyu Nairobi. Kwa andu anyu. Tira ndio ngekuria ti kurathio ni andu. Gumu sana. Temucio tigwo theri. Usipo wandu Nairobi matuko macio manane na huga teneri. Yes. Ni hinya muno ngengiura ati especially ko riwe andu akuria rugongo ati oka Nairobi athe o muthenya ucio ainuke. That was rare. Very rare. Even logistically it was impossible. Kure hindi ona murango utari kuraihu. Utangionire ngari after 7 p.m. As early as that. Yes. Omothi ona tha ithano ni ukuona ngari. Wega na uinuke. Ugiyo ni akuringa. Na akuringa na tukionokio neke. Nduthi. Ona ndaigwo ramire. Ngwito Paulo. No ngurira Paulo wa nduthi enjoy. Yes. Riu kugi the rare occasion at the Moko Umana and Nairobi Murio then. And the more back to make some logistical arrangement. Eight of the Messi are very interrelated. The more Bahamu Kamanya Moko Hidio.
You have to actually give your burdens to a caretaker. Mwe ng'ombe, mwe mbũri, mwe ngũkũ. Mũkerwo atĩrĩrĩ, na mũkĩririkane kwĩ ngũkũ tũcui kũu. Ĩikagĩrio kĩ? Ĩikagĩrio kĩnengerea. He igĩrĩ ikomeire. Neno ĩno ya manyaga-rĩ, ĩyo nĩ ĩkuhĩrĩirie. Yes. Ũhiũ ũrĩa wonaga ruo nĩ nyau na ngui. Nyau icio ciatigagĩrwo nature. And they are maker. Ona cio nĩ ciathimaga ikona atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ mũgũnda na matirĩ buroti. Ona ĩkehang'ia ĩgathiĩ mũciĩ ũngĩ ĩkahoe kĩ? Ũrarona gĩa kũrĩa. Kabetũkana na mbara cia nyau nĩ yahogagia kamenya gũkũ-rĩ, ũngĩona gũtarĩ ndogo, gũtirĩ dalili ya kũgomana na kĩndũ ĩngĩikia kanua. Kwaga ndogo ũtukũ, rũcinĩ na ranji. Yonai. Ĩkarora kiugo ĩkona gũtirĩ mũndũ wathiĩ gũkama, gũtirĩ nginya ng'ombe. Nĩ arũmagĩrĩra ng'ombe ciao kũrĩa ciathiĩ. By the way nĩ abuataga ũhiũ ũrĩa ũngĩ. Ĩkauga ciathamĩra kũrĩa. Oke gũkũ. Kũu nakuo nĩkuo ĩgathiĩ gũtega. Na angĩikarire kũu kũgĩe wondondo mũno-rĩ, ona mwacoka nĩ arega gũcoka. Ikora kũrĩa gũtirĩ rationing. Nĩ aina akarabũkana nĩ ndĩire Misiri na ndigacoka. Gatukumania thĩa mũtamũramba. Ngui na nyau-rĩ, nĩ ciaregagĩra kũu. Kwanja mũthiĩte atĩ ciumia ta igĩrĩ. Nĩ ciaregagĩra kũu gũkorwo nĩ iratirĩtwo wega. Ikora gũkũ kwĩna mũhũno. Igakora nginya gũtirĩ mbara. Na gũtirĩ. Nĩ ngui yakoma ĩhingũrĩte ritho rĩmwe tondũ anytime andũ ake marĩ frustrated itene. Kwĩrutaga mathata na nyamũ. Ũragui ũkomete ũkauga mũndũ amĩhũra iteke for nothing. Rĩu mũgĩtua kumagara-rĩ, nĩ mwambaga mũkona rĩu apparatus na assets iria mũteithanagia nacio na neighbors. Mũkamenya mũtigũkorwo mwĩkuo-rĩ. You have an emotional obligation to not inconvenience them. Mũgakĩmatwarĩra. Nĩmwe mwetaga wa macaria. Nĩ tũkumagara na ũndũ ũcio ningĩ tũgathiĩ ũkĩranaguo itũũra. Ũtikamenyeke gũkũ gũtirĩ nyuri. Rĩu-rĩ tũkũmũtigĩra rũgĩo, icembe, nĩ mũngĩatũne nginya kamata. Nĩwe gĩcagi kwahoyanagwo kĩndũ, na kĩndũ kĩu wahoya-rĩ kĩhana system ya hasũra band. O ũrĩa ũracokia noguo ũragĩa kanya ga kũheo kĩ? Makĩria. Na rĩngĩ rĩu ndũhotaga gwĩtia kĩndũ kĩna ũikare nakĩo. Makiumagara nĩ mamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ rĩmwe na ageni okiumia tutiakorwo tũcokete, no tũkorwo tũtahũndũkĩte kiumia wairũrĩ nja na thuburia nyamũ cirore wega. Actually ona andũ nĩ mahithagia indo imwe nĩ ũndũ wa security reasons. Especially valuables. Yes. Rũciũ ndũkũhũndũra redio gĩcagi ũtware Nairobi, ndũkũhahũra andũ. Nĩ mũkũhithia redio. Yes. Betiri. Baro. Rũri rwa kĩama nĩ mũkũhithia. Yes. Nĩ mũkũhithia UDA. Reki, indo ici cingĩiu. Yes. Macembe. Yes. Na indo imwe-rĩ iria mũgakĩona mũtigũgĩthamia indo ciothe. Yes. Imwe mũgatonyia na thĩinĩ na ikahumbĩrwo na makuo wega, mũgacika mũflage. Wationa mũici angĩingĩra kũu ndangĩciria kwĩ anything valuable. Tare mai great war, and you know, people were good, and they would actually, they were trustworthy. Ni mwatikagira andu great war na betri yanyu. Na o maciumia icio igire matiko meon. Matingemeakia.
Yes. Mati no giamiakire we mwana wako utagongwa. That was almost a death sentence. Ndagocina TV ene. Ndagocina TV twendie thogu na ni ithondeka na ngiri 8. Giko giki kia mwana utuharie. Niwe tukwende thondeke TV eno. Ine manyoneti uria connectagwo. Magikwe uguo tondu we wi baba wao. No uyu. Nemwe nĩ mwageragia kũhundu wink thoguo kana nyũkwa mũkamuonithia biũ there would be no issue nginya nake agatuĩka excited akauga muone ta uci tagiore kana acera nĩ akomu metoro yakia nini nĩ TV na ũtheri wayo waumagĩra aumagĩra mĩanya-inĩ nginya mabati igũrũ let me tell you, rural life back then was as basic can be. Mwagetiga kũndũ ng'ombe mwene ũcio nginya rĩu agatũmana akigwa nĩ mũikarie mũno ng'ombe cianyu nĩ ikũmũgethera mũgũnda nĩ ikũmũthĩnia matuĩrĩire kwanyu magatambĩra mũgũnda matiehe ciao mahuti nĩ thaka